We did not deport him. He was a passenger on transit who did not establish himself, who did not identify himself. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kuga mathĩna marĩa mothe magũmĩire wakiri Miguna Miguna nĩ makwĩreherera. Okorwo wĩna ũhoti wa kũgĩa bamĩrĩ igĩrĩ ithatũ, thiĩ na mbere. Rĩendekithia rĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba athuri mahikie atumia aingĩ gũtuthũra ndereti hiũ. Ndugu inatusumbua sana. Aikari a itũũra rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua gũtwarwo hathara nene kumana na therũ iria imagagĩtie mĩgũnda-inĩ yao. Na nyitanĩra na Wanjũgũ wa Wachira agĩkũrehera rũgano rwa George Buthia ũrĩa ũhũthagĩra hĩa cia ng'ombe gũthondeka indo itiganĩte.